muthenya ungi mwega ni tariki 3 mweri tuli wa January mwaka wa 2026 agihoka ati wi thayu maundu maku me thayu ni urokete ni umagarite ona ndoko hi ni gucokereria uracokereria andu ni twanyitana ori githutha wa mohoro na thutha wa tabarira ya kwigangana ni ithuaya nigetha tutwarane tuhumukanie tumenye bururi na thi ikaire ati agihoka ati maundu maku me sawa sawa iguru ria maria mothe ungikorwo ratengerania namo memega ona kana memoru tugaga undu wa bata ni gukorwo mundu akiri muoyo tondu wina bwe muoyo ani ati rucio no rukorwo rwi rwa kugaruka na rwagire ona gukira umuthe. Thank you very much ari hothe ungikorwo uri guku bururi-ini nja wa bururi. Karibu sana nigetha twambiririe kuhumuka ithaa riri wi guku bururi-ini nja wa bururi wi hakuwira-ini wi ngari-ini wi nduka-ini kana wi maundu-ini maria uragika ma o muthenya. Karibu sana nigetwo Mansaimo. Ni nani jetagwo katana twoka kuhumuka. Exactly. Oh yes. Rathimirwo manyamu. Miaka nayo tondu nitake garagarire. Riu noigira wone thina wega. None taitarona we. Ngaretia ukorwo ngithoma payslip yakwa. Ukoretwo ngiona thina uria kwagiriire. Noigira wone wega. Payslip yakwa ngoretwo ngimirora wega kona tari maitho makwa matarona wega. Niguo. Yathie ndira ndagitari atiri. Eka nyamuke hau ngoretwo ngithoma na ndirakona wega. No, your organs are shutting down. So the years are moving. The organs shut down. The organs are shutting down. Slowly by slowly. Ni ongirona wega tiga ni bathina maria mekuo. Mama ni makurera mama ngimaretwo ni thirikari ino. Riu ni kuraihuka ni gukuhio tarona. Ka ni guothe. Riu wega muthoni amenye. Riu ngibatara guthoma ri. Ni uria handu ha guthomera hari. Ngatwara thimu. Moya mwana kiome. Ngabitwara riu wala bia ngitara ri. Ngitara bia ndeithite. Regua. No ngia ndicitarire haraihu. Riu we ona ko no mathako maya manja wa bururi maria mathiagwo ri. Ndungithie Olympics. Ingithie Paralympics. Riu we no uthire Paralympics. Ndingitangera adena MIWANI. Utangihota kuruga ngerwa. Ukimenya hanaki. Yes. Ukimenya haria ngerwa iri. Riu no nginya wikire ki? MIWANI. No nginya wikire macicio. Na ndugakimake. Thina ucio winaguo ni uthiraga. Uriku. Ucio winaguo wa maitho ni uthiraga. Ndari na ndagitari mwene ri. Niranjire tutingicoka na thutha. Atiriri. Na kura tungithira ko. Ndakuria ndagitari no ndetigirite kuhingagira njoyo gacoka kamukora kirabu. Akenywa. Akenywa. Kwa kweli. Ucio akwira ati thina atigicoka na thutha no thire na mbera vere. Thina maitho ni uthiraga. Ukenda kunina. Bata tu ni gwitikira gukomaga tene. Jua era tu gukoma tene. Uria mwigai wa Njoroge. Nakwa nguria atiriri. Uria mwigai wa Njoroge. Ni hinda ririko turiria gukoma tene na. Ni gwitikira gukoma tene na gukira tene. Ugakoma tene ugokira ki? Tene. Ugokira tene. Uhoro wa kurara ukiurura utuko nduma niwe kuninite hinya. Uria mwigai wa Njoroge ni gukwira. Nikugeria gukura maitho makiri. Ukimwira ukwira ati makwa ndiikiraga hingo ciothe kuma ndatiga guthie ki? Utuko. Uthie utuko. Riu no amenya riu ukimurikwo ni ngari utuko anga ciathire ciaikurukire. No kigeria ukiona utuko kora gutari na matawa macio kugeria kuhinguria maitho muno. Kuhinguria maitho. Ukahuthira utheri extra. Yes. Riu no nginya tondu ona ngirovu ri. Njiguaga ngirovu ikoragwo itaritwo makia na mahoria. Gutire mundu ungigwakira kindu gia gutura. Aca. Ngirovu ni ri makia na ki? Na mahoria. Na nikio wonaga aikaro kaigwa kwerwo atiriri ndirekire atia niraheire na ndina kwenda kiria gitagwo signals kana ki no ici cia riu ici cia kiria ri citagwo ndu ici cia LED no na ni raguruka kiondu kiho ukona ni rakia kahora ngirovu ira ari kuo tene ya Philip ri wakagia igakia gacoke kahoro hau hau ikahoroha hau I tend to think it's the same now with the eyes and you are telling you that your days are numbered. No, I leave. No, you should write a view. No. Nikirandikira wiru. Supposed to write a view. Ati na wangia wandikira kiwiru. No, twandikira ciana. Ingekuwa uyu wa mwico ni ane no kwa Mansaimo.
Oyo muraihu ri etagwo Jedeni. Na ne ngoro ne no kwa muthoni ria kamenya uria geka nake. Matitiganite muno na miaka. Atura ndirikanaga. Ruciaro rwakwa rutikana uke. Agĩkorwo ndũrahota kuona thĩna wega rĩ, nĩ wega wĩkĩre macicio ũkonaga thĩna ũrĩa wĩkĩte atĩa ũkĩte ti thĩna gũgũkaraga ũguo kĩngabura ũgathitũkĩra wĩ haha ndũrawona wĩ kũrĩa we thĩna waguo ũkwonera kũrĩa nĩ ũgĩka atĩa ũgĩũka warandi hau rĩ ũkamenya ũrĩa ũkũndirwo naguo tondũ nĩ wĩkire atĩa nĩwonire pole sana kana mũndũ ekĩra macicio aragwo atĩa mũthoni mũndũ ekĩra macicio aragwo atĩa tũkĩra mũndũ kiwara mũndũ eragwo atĩa mũthoni nĩ kũiguaga nĩ kuona wega niĩ no ngĩkwĩrire pole sana nĩ ũgwĩka atĩa nĩ kuona wega nĩ ũgũkĩona wega ndũkamake no rĩu we nĩ ũrabatara Ngai mũingĩ rĩ mĩaka rĩu hakire nyite hau athiĩ ndagĩtarĩ agakwĩra atĩ thĩna wa maitho waku ti wa kũrwara nĩguo nĩ ũkaga ũguo nĩ ũkaga na with the age ndũgeciria atĩ ona ithuĩ tũtirĩ na mathĩna macio nĩ mbia twagaga cia gwĩkĩra manyamũ maya to njiguaga nĩ macokagio ngaripeanga ndũgaga mwaka ũko mweri nĩ o mwaka mathiaga gũcokio tarĩ license nĩgetha ũkaheo mangĩ ndarire nyina mbũrũ gwakĩnja tigana namo kĩndũ tũracokio mweri ũgacenjerio rĩ o mwaka ũgacenjerio mwaka kũringana harĩa wamoera ũroya ta license nĩguo rĩu mũthia ũkarigia na marĩa makorwo maigana gĩtina gĩa cuba mohagwo na mũguco kina gũkũ thutha rĩu hĩndĩ ĩyo tũkũrĩte rĩu nĩmo tũkahoyanaga macitio maku nĩ ũkire na maku maya makwa mena kebii anyway, karibu sana. Asante sana. Thank you. Ndaririkana atiriri. Thina waku we ni wakuona haraihu. Ntigo ndurona haraihu. Ndirona haraihu. No hakuhi ni urona. Wakwa ri wakuona hakuhi. Kĩrĩa hakuhi ndona. Wakwa no wakuona hakuhi. Gũkora ihuri gũtirĩ mũndũ itamenyaga. Maguĩrĩria nginya ciana ciakwa no ngĩmenya ndĩreciria hĩte nyamũ ĩno ĩtagwo ndimu ndĩrĩte ndimu raiti yakwa nĩ fururaiti yaku nĩ fururaiti rĩko ĩna problem niĩ ngetwo Mansaimo niĩ nani njĩtagwo Katta tũkĩhomoka. Yes, and today I had a very interesting conversation with a certain lady. Yes. Sasa alikuwa ananiuliza what is wrong with men. Na niĩ ndamwĩra ona niĩ no namo kũmenya what is wrong with men because sometimes it comes down to now the choice that you made. Yes. Yeah, when it comes to the man. Yes. Yeah. Ekujiraga ati ena muthuri mwanake ndio kumwita muthuri ni mwanake maikaranĩtie nake mĩaka 3 3 years. Yes. Na amukorire na kana wanyita na kana na amukora na kana ri kana gaka gakoretwo magikarera hamwe no matikigana kuongerera kangĩ koguo makoretwo na kariko kana kau amukorete nako and comfortably muiretu ucio akimove kuma kuria ikaraga agithie gwa kaderiko gwa kade no makoretwo magikara nake rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ atĩrĩ makoretwo makĩprepare tondũ mwana nĩ araingĩraga kĩ thukuru nĩ araingĩraga rĩu thukuru akoretwo tũrathi twĩtagwo tũnatharĩ tũtũ twakĩrĩa nĩ waciona ECD ici cia wa matangi nĩ waciona kũu nĩkuo akoretwo akĩrĩa karĩa itumbĩ kũu tarĩ kwa matangi nĩ marĩaga itumbĩ iria makanyua karia kũu na cũrũ nĩ ũndũ cia mũthemba ũcio agĩkoretwo kũu no rĩu nĩ arakinyia ihinda rĩa kũingĩria kĩ cukuru mwana thukuru the guy advised the lady
ethe ki thukuru hau vicinity na akimwethere thukuru a private school wanyita na arakimwethera a private school etari kuraihu na akimwera maretio kuma ati mweri wa 11 tondu mweri wa 11 niguo methaga thukuru na agikimurehera akirehe nginya kiria akirehe nginya mahitaji indo iria irendeka requirements nigetha mwaneke atia aingire thukuru January nigetha akioyo na atonye thukuru na magikeiguithania mbeca icio itiokaga mbeca nini tondu ni iroka kindu nigetha mwana tuike ni atonya iroka kindu anga ngiri 31 anga na magana kenda around there mwana nigetha atia atonye akiwatonye kuma mweri 20 ri mweri wa December ri kamujeci ucio ndarioneka na ni mamuvete ini kamujeci ucio ndonekete na tina ri araria na andu amwe yageire na second thought second opinion reke ino agothomithia mwana ene ngiri that no ona dike kana kino riu ri na abet ari accent ni undu wa last razokera thira I don't know. Yes, I don't know because ona mutumia ucio araiga atiriri ni araria na andu amwe koguo ati ni mundu ati wagite tikora orite ni kuhithehithite ni ahithite na umenye atiriri the thing is mamuvire Gwakana eno koguo nita kuhika mutumia ekire atia ahikire na ndi ahikangite tondu wona ri mwana ndi akinyite handu ha guthie kiria thukuru riu ri kuma mweri 20 December eno no mothe ni mweri cigana 6 tokwaragia na mutumia ucio anjira wona wakinya ku mitambo-ini ri wireng'ania na tondu ndingihota kumugweta ritwa ri no ndi anjirie ndimwire agie ahead na ndimwire atiriri na ndimwire atiriri ati ori meteketie Ngai wi muoyo na Ngai wa ihinda ringi matigokua ni undu wake amwira that's the spirit yes that's the spirit wanyita tondu riu ri marari ate meharirie nginya gukinyeria mweri 20 kurari ate tugikinya January ni kuriha maundu maya kuriha school fees ya mwana kuriha uniform and all that mwana ajoini thukuru na matigire mambo era nginya mambo ire nginya requirements koguo even the school to an extent maybe is expecting them now thukuru ucio ri no korwo wetereirio mwana uriku uyu mwana ucio nake kamujeci ri ni andigiria marima ma ngari ako chini ya wamba arahiana sinokeo arutete mutoriro era kamurangi agekira karuo arutete kamurangi guru ria mai na macicio ma mai etereire ground it's of ten yeah no kwona tare alasti mwana kianyitetwo niyo no ngina ringi ri ona ndungimita lasti no nie ni njua ringi na ringi ni utonyaga kuo wina wendo ona wendo cio gakorwo ni wendo genuine no gugatagati-ini ri ukambia gwika mathabu waiguite mundu weraga mundu fanya hesabu akambia gwika mathabu akariwa ati ndambiriria na thutha niki ndaiga gikari mbere ya ngunda niki gigituma why ande netwacamania na mundu ni mane ndimwendete na ngamwenda muno nake ni njui ni anyendete no riu ndambiriria guthomithia wendo ucio wa kuhumbira maitho ukakuona nginya mwana uyu na mwana uyu agakwenda onawe ukamwenda no akinya haria ri gacaitani gagoka gacaito gagoka gagatonya thiini waku gakambia gukuria atiriri na kai kweli thoguo gutwarire tu thukuru akiri ciaku ikorwo cigana mbiriguri na ngatika mangia kugoreire gatego tiga mangia kugoreire michuno eri na gicogo kimwe ukire murimi munene wa nguku ithe ukire murimi munene muno wa nguku ndi agirira kwira ogu agiri wira kwira igakibia ukuria atiriri mwana uyu ri
kwari uhoro wa mari ndo wambia ku invest nake na maundu ma githomo nitiguo umeanza ku invest na yeye kwa mambo ya masomo mwana uyu ri ugikamũthomithia thome wega ri na coke tuike mundu munene ri nikeke kagiria na nikeke giria augenda koi auge arenda ithe momuciari timo moreri yes ndo kirete oguo na mucubore wetagwo wakire mucubore koragwo coretwo muruthi ni uriku pirisina wena pirisina no kirete nayo andu mari cia ndirwe borerorera kana mubira akiri cia kuirathiuruka cie kou ugatua cira na ngoro emwe ugatondu mundu ucio ni ndiramwendete ri ndikumweka matharau ndiguthie kumuingata na ndirahota nejwe nie ndihota guthie kumwira ndihota guthie kumwira kiria ngwika ni nguthie missing in action na nyumba ĩyo mari ni nguriha mĩeri ĩngĩ 3 matekumenya matigoga kuingatwo ni landlord na kethere mwana wake gucukuru na cokia mwana guithe oke twambĩrĩrie refresh hero rugo saitani akwira ugatema mundu mwega ma ukagati uretha rikairitu kanini gatari ugwetha kairitu kanini gatari mwana ati ugate mundu mwega ati ni undu wa mwana na ni akwendete na muraikara thi mukavangana tondu mundu murakinya handu mugaikara thi mukavangana ri tondu ndimurie ndamuria atiri ni muruaga asa muraikaraga ati no happy is a good man yeah he's a good man no koguo mutumia akwira somebody is a good man and he's good then he's good tondu atumia matiwe kuhithirira tondu ona kiria ngereka ri ni kumucambia muno ni undu wa machungu ma gutigwo nyumba Rau kira murakaria biuri ati ni aroya thimu cia andu amwe nowe yake ndaramuera hacukui na ngwicio na thimu atoi ri ndangioya na kana aramenya uria urahura no akorwo ahuthiritwo ta proxy thimu atoi thimu no menyaga kana mundu urahu ta proxy ukamenya uyu amwira ta muhurire ni aroya cia andu ao ukiaria na mukuru ni ati ndiraigua ati ya mami ati ndore gwaku ndire kuo mami niki kurathire njuge mami ona gutiri undu uthiete ati ucio munene nie no kugia ndirageire tu na kindu gitagwo weru wa Meciria na riu tondu mundu ucio ndimukite nake thabari nyingi hana mugoka na tukaria nginya na inyuĩ ri niguo no kinjira ucio riu niwe wacagura niwe mutimia ri ona riu nowe mami no kautiko ona riu nowe no kautiko what do you do? What do you do? Muiritu ucio ri kana mutimia no you push on and wait for that good man ugaikara kuga gitondu nyumba ndurakiingatwo ri ni agukam round he's going to come round ni aguthia ringi ni tore wonaga there are people by the way ona magiciarirwo mwana na wona ihinda riri riothe ria pregnancy they are there no kana goka mundu ucio aigua uria mwana ucio ariraga na ararira no uria tarakira na thina wa ruo rwa nyina makanyikwerume manyitagwo ni shock literally shock mundu ucio ringi ukamuiguaga irabu-ine aretwo na ndarainuka wanyita na ndi amwe makinya okaigua mera mutumia ati we koguo we mwana uinukie gicagi we wona hura mwaka wiki atia ucoke ni tondu ni atuika shock na ndikuga ati ndamwendete acha no ndaroyo undu wa muthemba tocio tondu ona he mundu anjerie ni atukinyeire buriki hau aciara ka mbere tukinyira buriki hau takonda inegene riu na kiriro kiu agua no mathire magaciarirwo ku ereheru baka manene this stress terere kama utari na tuo kota tu nire tu katwakuga especially shock iyo ya gukorwo ati muraikaraga muri inyuere na mundu utu no riu ginya maundu maria mundu ratindaga mukiaria nake ndagika ciothe all at once ni acenja riu attention yothe ya uma kuri we yathie kwi mwana ni athie kwi mwana na mwana onake kunengerwo guo ni ararira utuko undu tari wa experience ati utuko mwana ukaigua mwana ni aregire kuonga ati aka ni anyitirwo anga ni nyamu iho itagwo koriki imanyita karauga mbutari guthuka mutwana ni gathi kuigiro karigo gwa thauti kararuta ku aragia kararira gatiaria kauge ni kukuru nyina ni arakwira muthie thibitari mukaga karorwo kaiyuhire ukariga gwa gwikati awe na yo ni mweritwo mugure anga mai metagwo ati mai maci grape water
ndwirite utie mundu kwirite horo angira ipuota we uyu horo wa mugwanugu wakani ugakimira gakware okogoroka tu na nduramenyerete oguo bandu bacio mokaga me shock rĩngĩ na rĩngĩ rĩu nĩ ta maũndũ ta macio ũramenyerete kũrĩha kĩndũ gĩtagwo nyũmba irio cia kĩrĩa cia kĩrĩa mũrakĩrĩa kũu rĩngĩ ona tũkuona tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ tũragĩkĩka hau tũndũ twa 2,300 yes rĩu nĩho kondũ wa 3,900 o at once na ati maundu maria mangi murekaga ni marugama yes koguo uyu ni undu ungi weyongerera iguru at once koguo ri thini wa income yaku ri ni wambia ku experience that 1,900 yes ni ciaingira hau ni wokira ugeka mathabu ukona atiri tondu ni ndi araingira pipi ya ngando ri ni ciaraingira aka grade 1 ni ciaratonya ri ugeka mathabu ukona mararikiria grade ki 9 maika kurikia biu nigetha thie university 12 grade 12 ugeka mathabu macio yes mana ihenya ukona 3,000 times miaka 12 ukamba weke 3,000 no menyo ni tamu imwe umenya na tamu ingi na gaka nayo ni wanu ni grade 1 yone o uri urabateithia ikiongererekaga ukire we uri atiri mwana urarikia thukuru na makiria ma 1.5 ri na ti waku ri ukwa gwetha murangi niki oikire bai na sinokorero ugora sinokorero ano walaga balbu sita kwata bubbles ikiuma rathibu ciene ni uroya ciandu angi ni uroya cio kamenya we inyo moigua mwana ni atwaro thukuru mukanjira no ni ndikumutwara ndiramutwara yes na ni ugothio ikare na negotiating table na keringĩ yes ukimwera riu ni ndirari nguruga-ini gwiciria ni ndeciritie muno uhoro ucio ndeciritie uhoro ucio muno na nie kire ndironire ndeigire ambori hetamu ino nyone uria ngwikenwe gika guoyo ucio ni gukorwo wathira kana ukiambe mukiane na itha mwana aingirio kungi tamu icio igiri tamu thiri na kuu ri no chipin kiria ngakorwo nyonete ningi anginya tamu tu sanokarero aikira marima-ini athomithia mwana wake ciendaga guthomithio ningi cikiri hamwe ruo rũrĩ rũkorwo rũrĩ runina nini wĩna gakuho waturanĩra gaku hau no rĩu tondũ wanu tayari rĩ ona ũngĩkĩgĩa gaku thaa ici na gakũgĩo thutha wa mũndũ wa wana mũno ũcio gagũkĩgĩo thutha wa mwaka ona nĩ mũndũ wa wana niĩ ira tũrakĩrĩ na mũndũ by then ararĩhire 120 na matirĩ gwake nyũmba nĩ morĩte ti kũra nĩ maitĩka na mateti gũkũ ũguo akĩhũra werũ ũguo ale mekana-inĩ yake rĩ akenagwo nĩ akeni wanu twendi aranjĩria atĩrĩrĩ tamba ũnjĩkĩrĩre thate ngũnengere ciĩkaci wanauma kapitia huku nje njĩkĩrĩre thate ngũnengere ciĩkaci ego ciaragĩtigĩra kĩ thate tuna no mwana nĩ aingĩra thukuru maingĩra thukuru andũ menyaga makĩrĩkia na kaingĩ itiagaga ningĩ rĩ mũtumia ũcio ũkorwo na confidence nawe ona ya gũkũhe kana gaku ona gũkwenda makĩria atĩ ũramuoire na mwana wa mũndũ ũngĩ na ũroka ũramũiyũkia na ũramũthomithia mwana ũrĩa ũkoragwo na arũme nĩ rĩrĩ nau nĩho monaga makĩhĩtĩria na ũkona atumia magĩtũrakarĩra mũno nĩ gwĩka maũndũ manduthu yani akĩambĩrĩria rĩ ndarĩkĩtie ndanyitĩte mũthia aca ndanyitĩte mũthia egũkũ tuwe akene wanyita arugĩrwo ahũrĩrwo nguo akene wanyita kaũndũ kau no arĩiguaga gakindi kanini nĩ ũndũ wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũrĩa tondũ nao nĩ mwaiguo mũranie yo mbere mũranie yo mbere nĩ ũmenye ũrĩa ũũ nĩguo hana ũhoro wa mwana na mwana ũcio ararerwo atĩa na rĩrĩa atuĩka ona twanari tukauga ati gutire hingo ngituika ati mwana ni oka thiini wa muturire waku mena nyina nyina ere mutumia waku ati acoke weterere athomithagio ni muthuri ungi na ku ona ndungihota ni ndi ukuguruka biu ndi urigwa mutongoria rugamo ukaiga ciugo na kumera micemanio no tari mwite ukadage ukagambe ku karumane atire bata asa uria mundu otene na muiguithanie nigetha riri mukorwo mwena no wona uyu abangithitie mundu na akamwira thiugire nginya ki requirement na tugetha twenroll mwana kundu nigetha twenroll mwana riu na kuu ndaramenyeka kuria kiri ni ehithite na ndreciria ucio towe tu
kwena ngiona mekuona ni maroneka ti ati ona ni mehithite acio mekuona ni maregete gutuma na marerwo mwana ni gucoka aracoka thukuru ona maikara na muikaranagia nake na ndurambiriha o mwinake nyumba ni na mwathiathio ukamuria riu tareke nguria ati onawe kono we iga kiratu-ini giakwa we no urire mwana we na thukuru nare nyumba kira kiratu ni uria njikaga ni kuiganu mwana onde muhete rufu abathehendi ni araria na ni aranyua na dressing ni nawe menya tondu ni muki mwokite nake na ndiramenya muico tukarikia nake atia Tane njiguaga nĩ maragira ithe thimũ-inĩ. Tejiwa we ona tukarikia nake no nĩ mũthomithio coka igu atambũra ithe. Niĩ ndarandambũra. Niĩ mwena ũcio Wangũi wakwa niĩ ngwĩciraga mwena ũcio we nĩwe ũngĩarora. Wĩbange hau. Mwena ũcio rora. Niĩ aya angĩ no tũrakĩũrania kĩũria. Niĩ angĩ mangĩ tũngĩgĩa ngĩrĩ. Twagĩa ngĩ hatirĩ na problem. No ndĩmũturanĩre tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu thaa ici nĩwona nowe wĩ wika tu. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ na nĩwona rĩu etanjĩra uga thaa ici ingĩtihũka ngiri thate wanu. Na nĩ njũĩ njambe we rorũra gũkũ ũguo. Akĩnyuaga na niĩ gũkũ ndinde ndĩohete mũcibi. We ĩka atĩ we niĩ reke niĩ gĩa kũrĩa niĩ ndakaga. No na ngĩkĩaga gũthiĩ thukuru no ngakĩrĩ thĩna wakwa ũcio. Ngwĩre tondu no mamaigua rĩmwe tũkĩaria rĩrĩa mũtuĩka mwanyitana na mũndũ na ena mwana wa mũndũ ũngĩ na mwendana handũ hau nĩ habataraga kĩndũ gĩtagwo kwamba kũiguithanĩria kũnene mũno. Arũme aingĩ matiotaga. Kũiguithanĩria ndũĩ ũkorwo ũteng'erete hau nĩ ũndũ wa ikeno. Ni matheri na nĩkĩo ũrona single mothers they prefer being single. Yes. Mũndũ akauga ngũikara ũguo niĩ. Ti ũndũ atĩ ndiendete mũndũ ũcio ona no andĩti mũndũ mĩaka ĩtano. Mũtumia ona nĩ egũikara hau agũthimĩre akũrore ona mũtahikanĩtie. Nĩ akũrora ũrĩa ũratiriti mwana ũcio wake. Akona angĩhũra kona rĩ ũgũkahũra iteke na uga nĩ kũhĩtia wahĩtia nyau. Nĩ nyau wahĩtia. Ndũkendete. Agakĩmenya ndũkendete. Nĩwe ũkendete gwĩtua nĩ ũndũ nĩgetha ũyũ waikare. Nĩ ũndũ wa benefit iria ũrona he mũtumia ũrĩa. No gwakinya harĩa rĩ andũ aingĩ ona rĩu ũngĩũria atumia nĩ megũkwĩra. Egũkwĩra niĩ ona ndĩ ũmwe ngoragwo nake no cio nĩ niĩ ndĩrutagĩra mawĩra mothe na rĩngĩ ona nĩ ongereire ingĩ igĩrĩ cia mũndũ ũrĩkũ ũcio cia mũndũ ũyũ ũkaigua atĩ niĩ ũyũ tigo irio tu arĩanagĩra na arĩa angĩ uniform yake nĩ niĩ menyaga school fees yake nĩ niĩ menyaga kũrĩa kuma mũkondoro watarũka nguo ciake nĩ niĩ menyaga tondũ ndokire nake nĩ kũrĩ tũthuri twa mũthemba ũcio atĩ nĩ amũtengire harĩ ciana iria ingĩ macokire kũgĩa na nĩ amũtengire rĩu na nĩ kũrĩ acio rĩu aigua ndakwĩra arĩ wa akari biũ by the way ndarĩ na mwana na mũtumia ũcio na me hamwe nĩ maikaranĩtie ona no mwĩrĩte wambe ũnyitĩrĩre o ũguo ndũkambe kũhereke ndwambe tũrere gaka ndũkambe kũhingũra we hingo atĩa o ũguo akĩhinga gwakinya nĩ hĩndĩ ya mwana kũingĩra thukuru akamwĩra we akobata na good time rĩu ona we mbĩmbo nawe nĩ wega ũrore ona na nĩ kwenda wĩkĩre in my shoe tigo cira ũguo ta wĩ nja wa ũhoro cira wĩ thĩiniĩ waguo we wĩkĩre haha reke niĩ nduĩke nĩ niĩ mũhiki waku nawe nĩwe mani ũnjĩre kana we rĩ kana we wĩtĩkĩre njĩra ũkũruta 40 no rute we reke mwana akarĩa niĩ ndikamuma gĩa kũrĩa nake mũtumia ũcio moranĩrwo ngoro hau Kenera ngeneia cia Mansaimo na Katta o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka Fakweyaria ngwĩra ũndirikane na gwĩcia gatagatĩ ka andũ arĩa Maduro Nicolas Maduro president wa Venezuela araigua mamũtirikĩte na akarigwo nĩ ũhoro wao rĩ mbere nene nĩ arĩa maramũgandaga nwanyita the security team around him araigua they betrayed him ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũcio ũngĩ rĩ kwatuĩka nĩ mundu wake wa Church of Repentance etagwo repentance kana etagwo uyu uhatagirwo bara gũkũ rĩ kwatuĩka November 2025 rĩ ĩrĩ mwaka ũcio ũrathire November rĩ nĩ amũcereire tĩtwo mehe kũu State House ya kũu na akiuga thĩinĩ wa iroto ciake irionetio nĩ ũrawonanagia iroto nĩ imuonetie wega atĩ Maduro ona kana Venezuela ndĩngĩkuhĩrĩrio nĩ thũ na ĩgĩtuĩka atĩ nĩ gũkuhĩrĩrio nĩ thũ Ngai egũcingata na njĩra mũgwanja thũ irokire na njĩra mũgwanja Ngai aroreire
they will be scattered in 7 ways. In 7 ways. Yes. I tend to think hari ari tondu muthi nyoniete gukinyite igoti-ini ri hari ari ri ni arakira koria atiri na mundu ucio wa Kenya ri kweri no ama onagio ki na nigo hairwo kindu gitagwo nginya ugiteri munene na invitation ya gwitwo thikira wiregi akari na president akirio mieri eri ona gatime kinyu wega tondu ngigitara November 2025 na twi January ri na mundu ucio irwo Saturday ya mweri nyari niguo guthukiirwo ri araguthukiirwo ni America ri ni ndukwona mundu ucio no akira koria ono kono macemania na mutumia wake ri ni mekurania ati na mukenya uria twetite ri na niguo tweritwo oro umwigi na ungai muingi na uria onaga iguru ri kari iguru ri kuri arotaga nario tungikauma thiini wa thi no uyu turi twicoke bururi ucio witu na Kenya ni turi conokaga muno turi conokaga Kenya tondu ta imagine atiri mundu uyu ambirie guthii I think in 2024 yes niguo ambiririe guthii akambia guthii Venezuela and it is known that even in 2025 he was there. Yes. And kiria ciari all over the social media ginya akihoera u the president akihoera the president na ukimwira ginya urionetio ati thu cia Maduro ciriokaga na njira imwe igatuika scattered na njira mugwanja riu Maduro ri thu ciake irokire na njira mugwanja oya nyito na njira imwe irathie nake na njira imwe yathi nake na njira imwe. No, it's quite unfortunate. Very unfortunate. And I tend to think hey, mundu ari horo wa betrayal. Ukeri horo wa betrayal. When it comes to people maybe who are close to you, na ndwara hihi makwirire maundu manene na mega. Riu ni ukwambia kurigwo what was wrong with you? What was wrong with you? Ati you believed them. Yes. Ati you believed them. You blindly. Yes. Believed them. Yes. Ati na wametikiria andu acio. Hey, horo cio ni ramurituhira. Especially andu aya mamugandaga ri jesi no emurida mundu wa thiri mundu wa thiri ndungitindanira nake uyu uronio ni ngai nake ri wake no kamutumanira kamurira expenses ici wake atia uyu uronio ni mwene nyaga na kemwera iroto ciakwa ona ndona ta muthenya ungi mundu cia kiugo uria karumbeta kakagamba na gathire tukuraihu na kugamba ati uria kakagamba ka mbere uria kakagamba na kagamba uria karagamba Yesu mwape kanie ngwihoke ndukwenda kuintroduce ni mundu kwa Yesu ria uwe kwenda buroka ni uko gatagati-ini ikwenda buroka Maduro ethiini riu na thutha wa kwenio aici ethiini ari rwakirwo iroto na ndio the mighty ndio nyonaga nishaona nishaonyeshwa nenyonetio uria guikaire nema kwena thu ikubataire ikubangire na ndeibangite na ndeirikitie no mibango yao yothe igutwika squashed yothe ni rauna nguo yothe inavunjwa yote mighty name of Jesus marokira na njira one magaskatu na the Lord in heaven maharaganio is going to scatter them riu tha ici ri ngwĩcia tha ici nĩ arĩte Maduro ĩri tondũ makĩria ikumire mwe na rĩa aramenya ũrĩa arĩtuĩrwo maria ikumire ndĩraigua cira ngĩũka mention 31st March tondũ ona wakiri ake rĩ matinoria nginya bodi ngana kinya kĩ you have to know already akwĩra atĩrĩ ũmenye mawakiri make meku they are in America ne Americans mawakiri make they are Americans rĩu koguo rĩ matinoria kana mũndũ ona twĩke atĩa heo body kana heo body rĩu twĩkire mention iwe ngi ni 31st koguo menye agũikaro thĩinĩ nginya 31st tũgũgetera ningĩ agatwarwo igoti-inĩ riu kuma hau nĩ gũtwarwo igoti-inĩ rĩngĩ agatwarwo igoti-inĩ rĩngĩ rĩu koguo no wega wa kũrĩa njĩra cia kũrĩa mũndũ nĩ arĩaga wega ona nginya mĩikarĩre yakuo rĩ ndaiguĩte mũndũ ũgwĩtwo rĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathemba twĩnake tondũ aturie nĩ arĩ oho rĩ aturie muthenya wa nyama mutaragwo maita ta 30 guku njera cia guku muthenya wa nyama mutaragwo ti nginya ni aria matataranaga muthenya wa nyama tondu riu ona hothigari no hoire mungiingiha muno ri ikunyia kuria ndu ni maria wega
Wendani ni ukiraniriria. Asante sana. Ucio ni mundu witagwo John Di Matthew. Rwimbo rwitagwo Njata Yakwa. Yes, a nice song. Yes. Especially hindi ya muragitwara na mugakiguicania wega. Wakimwiraga riu we niwe Njata Yakwa. Na niwe rubaru rwakwa. Aciangiri ne muingi wa gazagu iyo no kono ukimaiguaga na no ukiragwo na no ukeyagwo mucheni ndio kinyagirio ri ucio koragwo wiki muingi waki wa gathagus. Yeah, it's good to keep on confirming this to her. Yes. Along the way tondu ringi na ringi ni ugikoraga ati nake Saitani nake ni agikite ati muno ni arutaniirie muno gutigirira ati kihiko kenyu gitindeka atia gitinarugama otarwa na he mundu gwanjiraga akanjira indi mwe ni merigite gukorwo mena andu manyitanaga gakuruno no mwanake ni anake magikoragwo makiri oho ni wakiona rika ria karuri thindo akiriona anake acio mena tuindo tunini mageciria atiriri na anake aria angi no tumane thutha oro uguo musafara tuthie na ngwicia kaundu kau ni ukonaga muno road trip maimane uguo thutha atia o kahora uri no akimenya ringi ukiri na mutumia mucie group teo riu ndungikimurehe thetiguo ukinyitana na anake aria angi mugike atia mugithie na mundu atie kunjuria ungia kumutwara group ini yo niki mundu aikarire akamenya kana ko na ko mutware we ya road trip waje tu maundu ma guthomithia ya road trip maundu ma guthomithio na muthiro nditipo kwa mutumia then oguana ure magethie ona hatari na maundu maingi na in fact ndari ati road trip ya guthie ati na kurara ndari road trip tu ya guthie toranyo na andu magithie na gukugu kwa macani kana kuria kunginyonaga andu magithie nyona andu magithie na ukole polo na kuguo road trip mugathie mukihora kwa mabisa na gukugu barabara-ini then it happened gatagate gacio na nduwe kaingi na kaingi andu acio nao ri tondu matiuragia kwa nyina kurairwo nuri negere makua nginya indo cia gwika atia guthie makihuthagira na riu magithiago magikaga atia makirugama makihuthagira makihuraga mabisa na andu kaundu ka muthembo and they went and came back no ni kwari mbica nyingi muno ciakire atia ciahurirwo na ni makuaga nginya bluetooth ndwika nwe bluetooth niki gaspika karia ka connectagwo na thimu gakaina ndimenyaga etagwo bluetooth niki no njigua andu kuria ati no he mundu ina bluetooth ya itondo most rero ihuthagira bluetooth ya thimu ya gaspika kau nigetha kaine ndimenyaga kiria giatumire getagwo bluetooth na sana ni tari ritwa riria riokire riako so along the way magithie magikenaga uguo makenaga and macokete tani okindu mathaa matha igiri na muthuri ucio kana mwanake ucio agicokerwo mucie na ikira mutumia how it was and all that along the way besides wonaga ikihurwo ri ukoraga andu aria mwina utondu ringi haketagati gacio kena arata ni ahiki ni mutukanite kwe bisa marathie magetirania na ngari makahurwo ki bisa ure na ingi ni wakimenya aria magithie ringi tariu na kuria kundu gwitagwo ri muru kana na kundu gwitagwo atia erio ya ri muru ni ukoraga nigetha mbica kiume wega ri ni harabatara muhiki ucio akorwo ngari iguru either buti-ini aikarite bonnet-ini anyitithanitie maguru uguo niho marahuranira ki marahuranira mbica riu mahuranire gwa karabu uyu mbica ngari-ini yake tondu ngwicia yake ri njega makihuranira hau ya karameni uyu niho mahuranaga alakioneka namba matakeithaga matakeithaga yes and it almost cost him his marriage tondu icoka ika posto na andu aingi tiga riu ni ta muthoni mapostaga mbica Facebook ri bisa nyingi cia andu angi makoragwo mehori maitipostagwo Facebook moga Facebook ni ya old timers ni old school icio cikiraga nyamu cietagwo Instagram na iwengi hengi TikTok ona itikiraga kuu muno ni kiria nire kunere wengi muthoni na threads ni app kuni kwa cikiraga tojigwa kuu tu ati ni cikiragia mbeca na itari na kiria itari na comments gwiciria mwene Instagram ono cia kaiga muno yagira muno ni ikirio $4 ucio ni agira muno ni ikirio $4 ucio
Giita recommend. Itena moro iki. Suka bagi dari bodo ragira dwe ya hikadirie. No menya. Ule. No amenya seiketio kuma Instagram ine. Nikuwa ciari. And then the lady came home. Na bisa ireko. Isio. Na bisa isio. Niambie. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na sawa mlikuwa ulikuniambia mnaenda road trip na maboys. Yes. Huyu ni boy. Yes. Kwa nini au nakubali akanyage bonnet ya gari yako? Na kwa jaga ikarira. Uko ulio tiriri mimi Kimani nishaikarira. Mimi bonnet ya gari. Ni hata kusogea kwa hiyo gari unasemaga nitaboda. Na ithe nduragia giteine. Kia mwana wa left na githe ho nduragia. Nigu muikaririe nginya bonnet. Niho muikaririe. Acoka akahengereshithania maguru. Akahengereshithania maguru. Na hengi ninge huritwe buti. Yes. Stilo. Gari yaku. Ni gari. Nigetha mbica yume wega na riua. Arahurirwo hau nigetha oneke ta mbica iria twahuragwo hutetie kiria. KICC hari gathuru mundu. Muthoni ndakorete icio. Na nicio ciari nicio atwaragira muhiki akona ndwena nduri njenje. Akamiga album-ini yake haya mbere. Uhutetie KICC uguo. Na akamendeka na gukuthutha my love. Yes. Ndio kuona. Leo icio nicio mbica iria ihuritwo. Na nicio mutumia waku akurehera nicio kanacio. Yes. Akuria iciri. Yes. Haya ndirakira murare road trip. Exactly. Akorwo ti worari no uyu ri. We nginya mbica icio ikihurwo na nduramenya. Ndunamenya. Yes. Tondu riu murorongo wake. Wa gari. Murathie mukarugama wewe na maboys kuria. Mukiarangia aya nao ni mbica marahura. Kuona na undu ucio ni ugikenagia mundu muno especially mundu wa guku thi ni ukumukenia muno ndio kuona then urareherwo mbica icio ukerwa tiriri ni explainie kama mtoto wa standard 2 yes ukorutia ukwaguinaina iromoneke ni ukuinaina ni ukuinaina kwaguinaina iromoneke ni ukurio tiriri aigakinya kuhurirwo ngari-ini yaku ri yes na hore tware wikire ona muhuri wa mbica ino ingiaga kuga niwe niki exactly yes that's how the devil operates yes tone athikaraga githuka ge ihiko yes na we ndwari na ruu we no guthii wathiite ona we wari o wiki ona no kona ndwamenyire kana mbica icio ni ciahurirwo we tondu mwikuria riu na maboys na andu we wi hau ndramenya kana mbica ni ireka atia ni irahurwo and then ukareherwo nginya kiria na gari na namba na ndungikiuga ati ni AI kana ni Photoshop ndungikiugira tondu ni roneka wega na mbica ya kuhuru na githĩ thiko ndigwa ndakwira ati ni wega ugaikara ukimuririkanagia ukamwira acia angi ni muingi wake wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki no ukamwira mumeja hau immediately ahurirwo mbica bonnet-ini riga thoci wahurirwo neutralize ni tume ni tume ndithorero onawe ukuhurirwo umuthi no karore kirite atia karaka gwaku kwegua teo ai bize cia road trip akona mutumia utakuga guthii road trip ri no age guo muthemba ucio no age road trip ndithiagwo na ndera no age ndithia ona nguo cia kanitha asa utire nguo ngikira kanitha-ini ya road trip kwanza icio cia guthii ikihuragwo mbica ndiciona guku mitandao-ini ukona icio cia macani-ini niguo ndungiona mundu huritwo na ndera ni nguo ihuthikite inini muno mamekaga sure ati nguo ni nini material iria ihuthikite ni kanini ni kama material kanini muno niko kekite atia ahuthikite riu angiko ni wakihikire ri riu ngithi ndugukana ni kwaga na muthuri ni akwira kiume riu tuthie uhuru ugutigirira ati nigetha neutralize mbica icio wina cio uthio ikarira bonnet uhengereshithania maguru ero saitani akora gwetia kamutura lagasubare na gwakamore ni muthako agikija aratheca uguo aimanaga na mutumia waku thutha mutumia ena mbica nake saitani ena kiria ena mutura na gwakamore arare na toothpick atanyari wero ni muthako
Erorere ki muthako erorere game aigua mutina hotana ri agakena muno yes aigua riu ni akaga tomorrow is another day neje makarokanira agikeigua ningi ne kwahana ningi ta kuroka undu ri agathie murakaru muno muno makeria akioragia mutumia ungehenio atia na akameka gacua undu ucio mutumia ne uririkana miaka ingi 40 yes 40 bica iyo ndikauma mutwe-ini wake ndikaima thini wa mutwe wake ona ngimura nitutharie bica tondu bica iyo ndire handu ndirahutikana nayo ona ne agakira akurie ona no mukire ugo mukirete ugo igwe hindi mbwakira wigwa the kakuria tiriri no ndie by the way ndie ina wangare ndigagwo kana nie twi nawe nike ningi negiraga akakingarigwo muno kana nie twi nawe uguo ni gwambagia ndeto tindeto na tindeto ndirambiriria niki riu niki gukira kurigwo ni kuga ati uguo ni kurigwo tondu nie maria ongereirie ri ona ko ni mundu ungi angeitire tene angeitire tene andragoca Ngai ati ciana ni irikitie thukuru turi o hamwe koigwa kwira ati ndirikana mabica wahurite na guku macani-ini riu ni ndeto iriku wacoki ndeto ni cia miaka twendiaga ki na githe tiwe wahurite nie tinie ndahurite na ndokire giku explainira wega tinie ndahurite na ngiuka na tukiaria na ndeto icio githia riu ni ndeto iriku thutha wa miaka 20 kindu ona no kwandu icio ni makuire no niwe unginjira kana ni aku niwe unginjira kana ni aku ona no twacoka kuona nake niwe unginjira kana ni aku dunia matiriganagirio they never forget ona gigute kuririkanagia nginya kau yes ruo ruria ungereirie kaigua kwera ni uririkanaga ndida wa njiko umete aho gathie ukandiga ugathie kuhurira iritu mbica ngari-ini ni uririkanaga ithi to mwathani ihu riu ritaumire na wanjiko cio kihikare we niwe wa mbere haha gwita ati athuri ati muke athuri arataku ni makwiyona matinda magiuka ingo wanjiko nginya ria ikite uraririkanio elanda yake voiku serio ngiamuragire na stress tere Ngai ati ria tomorire ati ona ndeo ndeumire tendeo ndeumire Ngai no gicoka uikare haha uikare ati ndikuracirio na mugitigana ni gutigana divorce-ini aiga maundu maria muonete ni irredeemable na kanira indo ingi ona ni maana mbica ta icio ci evidence yes ukarigwo miaka 27 atoire nayo thimu-ini na mbica yo thimu-ini kana amirutithirie na akimitua kiria yes akimiiga handu ta camion uiguage you may now turn it to evidence 1 to 3 1 to 3 evidence 1 to 3 ndio kana niguo maugaga uri igoti-ini niguo njua makira ukaigua andu othe maika atia ma flip kiria jaji na kiria na mawakiri ma flip yes wakiri waku ukona igirira macicio haha arora mori iyo 20 years later ira auragwo mbica ngari iguru 20 years later ewe mwenye akaiga atiriri uyu agwo guteo na niwe wakiri waku na niwe wakiri waku ate my lord I would ask this court to dismiss the evidence this is not admissible in this court ukaigua ojaji ucio wakiri ucio ngi nakaiga no maundu ma turamonia jaji nigetha monanie uria kuria thino umite it's a grave mistake na no igwe okoro wi hau igwe tondu witagwo Mr M nake Mrs W ukaigua Mr M do you recognize that photo no your honor is it that you don't recognize yourself at that age, or you don't recognize the other person on that photo? Your Honor, I need to present the photo in this court and say it is a fake photo. Your Honor, in those years there was nothing like a Photoshop. And Your Honor,
This gentleman is taking this court for a ride. Wasting the court's time. A harsh judgment. And in my petition, this marriage is beyond repair. Yes. Yeah. Na akaruta biza akaiga kama na akaiga wari miaka igana. Wakirio cio no. Na moikarete miaka igana kihiko-ini. Na akaiga ne part. They had just been married. Ne part. Yes. Ya kiambiriria gia gikuo. Ke ohiki ya kihiko kianyu hau neho kiambiriirie ajina akira karora kona Mrs W hau uria hinyiririkite na miaka yake yes anyita akamuiguira tha muno jaji akamuiguira tha muno akarigwa andu maikaranagia na nyamu niki jaji ararigwa especially jaji Mùtumia arigwa andu maikaranagia na nyamu niki andu bena ukorirwo ri nyamu yohani mo yes asante sana. Horo wasiana na mathukuru na alimu na aciari unaendelea kuleta kizungumkuti. Yes sana mundu unjirire mwana wake oyetwo thukuru wa Ndĩ Kibwezi ana wa Gatundu ekonjuragia kanjuria atiriri akawetwo Kibwezi na Ituro wi hau. Ona discussion is very healthy radhi na mbere by the way. There's a very healthy discussion radhi na mbere. Horo wigie placement na aciana gutwarwo thukuru iria iri hakuhi. No, you know there are a lot of interest when it comes to now maundu ma placement and all that. Yes. There are a lot of interest. Na andu aria makiumia muno no akimenya riu ni aria magikorwo metereire mwathani. To ringi mwathani na kenere ga gucera kou placement ireko. We koraga ni gutongoretio ni umundu niguo agitonya riu kou muno. He mundu njuriria riu ta imagine mwana wakwa etitwo Kibwezi thukuru wa Ndĩ na gutire na option ya boarding thukuru-ini ucio ni iretwo CK ena C4 ni icio day school. Yes. Riu hena C4 hena C1 nicio ciari formal national school. Yes. Kwina C2 icio ni extra county. Na kwina C3 na C3 county. Yes. Na riu icio riu C4 nicio riu icio cia citagwo nicio icio riu day schools day school nicio icio. Riu ta imagine mwana akwetitwo kou ukarigwo ukamba kurigwo kirieterwo kou tondu ona thukuru ucio kiweteirwo na kiria arekite pathi ndiri kou thukuru gutina pathway yo ndiri kou thukuru-ini ucio na githi tutota guteo ni kwirwo rerwo atiriri thi ugethere mwana waku private private uguo niguo thirikari irera aciari aingi. But you see undu uria wiho ni ati thirikari ni wega kwina nafasi jiganu ona ni extra. Yes. Hari ciana iria ona noko othe marathire thukuru cia thirikari. Yes. Ni mangraiganirire ari othe marekire kigeranio. But you see the problem iroka ni ati uhoro wigie placement kuria mwana acagurite na availability ya kirathi kou niguo kuma kira macicio ndiramenya thina wiha ati no ambitie gwitikia thirikari ndiramenya thina ngihako hena ka problem. You are believing in government. No, I'm not believing in government. Nikugendera ugatiriri thina uria wiho ni atiriri. Yes. Kwena irathi tondu menya form 1 na form 2. Yes. Gutire. There is no problem. Yes. Ya arimu. Arimu ni ogutari. That is it. Because ndugitwara thukuru, ndugitwara ciana thukuru kundu gutari na arimu. Yes. Koguo no ngikorwo na irathi ri tondu irathi ni maciho ri. Irathi ciekuo no arimu ri meha. Gutire. Koguo ri nikio rona thirikari ireka tu maundu tou. Kinira kireka menya atiriri. Yes, ciana ici no cigane na no tuciikire. But ni ra consider atiri meguthomithio no. Tondu cio riu ni murigongi. Meguthomithio no. Na nikio raigua atiriri mwana waku na ena nyamu icio na gakorwo na max njega ri. Ni egwitwo aria hetagwo Makindu. No Makindu. Thukuru wa Ndĩ hau. Yes. No anyita. Riu aimage Gatundu o rucini tondu thukuru wa Ndĩ. Tondu thukuru wa Ndĩ ri kari kuga ati na githiti wa mwana ugathie no kainuka. Na githiti agaithia gakiinuka. Ndegukwira bara. Ni akukwira ona ndangi no agithie. Na ndangithie muthenya. Koguo thirikari irakwira atia. Ethe kuria mwana waku aguthie. We
tweherere injui muranegena muno na ni kuria turaria you are making a lot of noise. Yes, you are getting it. Nita iye igithakira handu harathinjwo ithiru kuona no nginya mungika atia maigata mungicingata. That's exactly what the government is conveying. Yes, tondu riu ri na ta riu njokire kumenya ni urakora ati muciari ucio ni ageria tondu hena options iria muciari ahetwo riu agakiuma ageciria ethe option ino engi akore we arokire tene ni ahingire tene yo no horo gikate withira no horo githira. It's becoming very tricky even for the parents. Yes, not even for the children, because it is demoralizing even for the children. Yes, mwana ucio perform ete ugacoka kaigua kuri etwo ri na tita tene ona kaba kuria turakioyaga ciana iguru ukaigua mwana ucio aranyitete maxi magana mana ona thukuru ni ciramurwagira yes ati no makwenda kwa admit mwana ucio anyita maxi magana mana me kindu no riu urakora mwana waku ena nicio icio E1 ena cio ugatagati-ini ena nginya meeting ya gandu icio ciothe cie kou ugacoka etwo ukaigua etwo haria karwathia niho etwo thukuru ukorwo na ngirobu imwe tondu ciana ingeinukaga tene athie secondary no ndidi sentani ro athie secondary ukorwo na ngirobu imwe tondu andu mainukaga ki mainukaga tene ito ndidi. It's not a boarding school. You are getting it. So demoralizing even uhoro ona kava mwana agira amenyirwo ekirwa atiriri basi aiko ni maramenya kana ni maramenya amatiri no uhoti ucio ri then put these marks there nigetha riri mwana akimenye ena 340 kindu koguo na thukuru yaretirwo ri ni worth gukorwo agithie kundu kana magana meri ma 89 amenyage ni worth tondu menyere kiria mararora nakio ri ni points out of 72 riu nduramenya ni ri ko pass mark kana ni ki ona ogita 50 nduramenya ufataire uthio wega thukuru ri ndi uriku but kindu ona kiria kiho kiuru muno ni atiri arutani aria marari acio tugite tondu secondary ya kivutire arutani acio mari form 1 na form 2 mari oroko metereire ciana ici no matiathomithirio githomo kia guthomithia andu a CBE ndiraiguire mena andu metagwo TT ndika metagwo trainers of trainers ajigwa gamagitwa ata kindu ta kiu uguo mwalimu ucio mathomithio ri agathomithia yangi riu athomithia yangi na riu no akiona horo cio ti horo ungikorwo kiri muhuthu it is becoming tricky and ekatuge atiriri nige kwiyarira kahora uguo kahora no aciari ingi reke tuge aria makiri no hoti ona matire na ruu asa tondu already mundu ni decide no gutua ni undu wa kuria wa mwana acagurite ni kwagire rira wathire kurora mwana ani ahitukire no kuria wa acagurite ndoiru kwatuke ni kwa yura koguo ugithie kugeria gwetherera ri ukiona ati ukero gutie na nafathi koguo already muciari aga switch to private tondu private gutie undu munene ureka urathio kuria thukuru kuria rathomagira ukoya living certificate na resort slip mukarikania ugatwara kuria ndegwa ni marathinja ni murathi wakora ni hindi principal araruga aragarura kiria agarura mitura na baru ndegwa wakora principal tembere atwaritie ta borume ruvaru kana gude hoya gohoro agora ko especially icio thukuru icio cia primary kondu kana kuma rathomagira junior secondary andu acio nginya aingĩ ao matina hota guthie thiguku. I was talking to one teacher akanjira we okuma rire kigeranio kiu kiaumire matire mauma thukuru o muthenya ni undu wa kiriro kiria aciari mararehe thukuru ucio na especially private nacio igathuka muno tondu no nginya mutangikiria aciari aya nigetha word of mouth riu tondu no iramateithia ri gwatuikaga arutani aria kuria mwana wakwa arathomagira nio mandeithirie ni mandeithirie ndakorire ona ngikorwo na ngiremwo ni u no ndacoka kuria thukuru ri ni ndateithikire. It's very important by the way riu haha ni mundu eke ati kana kwa kanyari Edi wakora kwera kirugo. Kwa kwera kirugo ko. Ukamba kuria. Tondu reke ngwire. Kiriro kiria kingira audi. Ni kiuru.
nä kä å ru na å ndå å rä a å ratitåhia ndeto ä no må no makä ria nona hau kwagä na kä ndå gä tagwo pathways nä atä thukuru tarä u no nyende mwana wakwa kana athiä thukuru ya ndä ä hau hakuhä ta hau må gå tha secondary no gå tirä na pathway ä rä a mwana wakwa areka so ona ngä thiaga kå ria kå atä nä tondå rä ngä ndanahä tå ka wega Meciria gä arä wathiä kå gakorwo gå tirä na pathway so pathway ä yo å raigua thukuru ä rä ngä hakuhä ä thä ka kana ä må ranga ego gwete o guko udie kana mohoro-ini njiguire kwina aciari marakorire thukuru icio ni gate ni hinge gate ni hinge urerwo we utige kiria ciaku matire na nabathi we tiga hau uko ni tiga oguo tu we wike atia uthie ucoge no reke tukiuge ati ni gukwagira tondu he maundu ndakwiria matiendaga mahoya macio riu mabataraga tu you deal with them the way they are and the way oguo moka tondu hatikiri undu ungi tondu riu mwana no nginya eke atia no nginya athome no nginya agithome na riu nerekite wega na ni arekite wega uracoka uraigua kuri etitwo ri tondu angikorwo na hindi ino wengi by the way turari na githomo kia 844 aciari no marathumbukaga na kuria ciana icietwo ri no kaigua muciari ucio akwira ati ni ndironire ku aretirwo ndangika atia ndangithomera itha ni kwaraiha muno that is one thing hindi kwari horo kurari horo wa kuraiha kana reputation yona ya thukuru riu tha ici ri urakora ati ni horo wa pathi mwana ucio ni arutwo pathi iyo kuria tumu kana thukuru iri etwo kuria thukuru ucio etwo ndukira thukuru ucio nduri na kiria na pathi weo ona wathi worio kero gutire ona mwarimu no arakuria ukaigwa mwarimu akuria ati kawacagurite gwika ki STEM ukerwo ku guti na STEM ku kurathio ni andu a social na arts and sports ukaigwa na andu amenyo na betirwo ku tondu ona ndwa gwikite atia ndwagucagurite wathie kuria kuria gwa ministry ya githomo makaiga geria ringi twina kuma gatagati ka mweri 3 nginya mweri 9 iri tugakorwo tukihingura video iyo tukahingura video mekuhinguraga umuthi nginya mweri 9 ni ukuigua we tukuigua ngake tweterere no ngai akiri na hinya na tukihoeria aciari cio makigia na uhoreru wa meciria tondu gutiri ndukoragwo wi muru to coke ukorwo wina mwana to cio na ni arakuria riu tugwika ati na nduri na solution yo nawe hauna you don't uhoro cio no ukurituhira muno makiria. Asante sana Peter Kigia Kimumunyano. Yes. Yes, waku digacoka ringi. Money works miracles. I'm telling you. But it is when I have it. Yes. Yeah. Wena mbecha gutire mundu utange kwenda. Aza. Sijui kama nurenda maembe. Nie. Ne gathi kugurira handu ngurehere. Dio ako handu ugo ndiragerete ndirona mena raithi take. Maembe. Ma negetha ugure uramba kuheo ndo. Dongi ma. Negetha ugure. Mama langa ni meru by the way. Negetha ugure. Negetha ndwe ngikigura ro uguo. Uigura maracama. Rire agucama kanyama kangu tinagire wa gucama. Kana uria mundu atinagire ikorobia negetha wonio ni uria ri hana. Ndirariri muthoni ndi ukwenda. Dongi ma. Nduthie ugure ndo yago cama undehere makugura ugure ndo racamira hau matire tikirothie na ndo baete ucamire hau macio we waria mana matano ri ugatiga hau riu he ungi nake ningi okeke atia ana kiacamithio ugota kunina ndongi mari ni sawa they don't have a problem yeah gaya ndeithie njoke na kuu ringi tondu undu ucio ni uramakirie muno na hindu ni gucama riu ni mo me in season maembe na ni gwikora ati ona tungatiri ni mekumaria muno kipitirifu giki tondu ni mo maritegagwo ni mo matega metu ni kwamba kwehehera kidogo maembe na maembe megete maembe megangare ni gwikora na guku gwichagi-ini tondu ni gwikora ona matega no gwikora by the way atiri undu ungi gwikora mwaki wanyu niguo gutegaga ka niguo ugugitungataga na koguo ni mukiri na uhoro wa matega na riu gwikora ati ndwi gutikira naguo ri no riu na guku uguo na guku ni kwira naguo na guku uguo ni kwira naguo tauni-ini ri tauni ndu ngicomoka uguo ati na kiria waima nakio uthio gatege
Mostly you contribute money. Yes. Ona he andu ndirarenda igua ati. You contribute money. Nigetha na hore bese cia kati icio cikurutwo ri. Wakoraga nicio cia rutwo ru cie gwakigurwo kina na kina. Itondu mota twara indo kindu kimwe inyuothe. Mota ukora ni mutwarire mutungatiri wanyu toire tipepa muri othe. Kalaigwa. Goko ne mo na andari ngigwa we mutungatiri wako no werire acirika. Yes. Na makiguanira na acirika ake. Yes. Mutigacoke gutega indo cia mugunda na mutigacoke gutega nyamu ngimenya mata nguku na matumbe we arenda bahasa makarehaga bahasa akevange. Yes. Niguo tondu riu murarehe indo igakorwo ati indo imwe nicio nyingi irehagwo nigetha akaheane tondu na sande yonge no akaheo nigetha acererwo ni aria matariri akamahe Ogegwa wetia thendi cici kari ucio ni mukora Ogatike ucoka utinda agitwarwo indo tareke ngwire kire gituma wone indo icio ciareho icio cia migundari to ni uko kwikaine atiriri kwa mutungatiri no kurigera ki mugeni ni kurigera mugeni na mundu ina ivataro ni kurigera mundu ina ivataro no kugere nginya mundu tari na gia kuria nwanyita na nikio ri wonaga kabici icio tutuneanaga agakinengerwo matumbi ndiru gukiona indo cia muthemba uriku tutuma indo cia muthemba ucio gutia andu ari kana atatu ina wiki marigera kwa mutungatiri metereire guthii kumuhe mathina yes guthii kumuhe mathina mang'aragu na maundu maria mangi riu mwake munengera bahasa harafu ake mang'ara cio woka gukurengera kasi athienera bajua XO ogegwetia kasi ukameo cio wa XO no riu ona lika ina ndiramutungatira makindehera kabici nyuothe tondu ici turakunengana maembe nikoigwa ndakwira na guku ri ni kuri mubango na utaratibu oko ni mwaki uria yes uratongoria yes kwindo na ugu kwindo tangire taru fatha kuma keno gucoka na ugu ngimunengera andu moe asa acio ni matumbe na sausage Ando dia mugunda atu ukeje kwasi ukagena nduma ciena ndoro murehere hau icio ni nakuna nikyo ndaigwa ndakwira atiriri tayo na kuria charge ni ciana kuuthiete na kukirimiri na kuria kungitho kwenja miembe ni mingi muno ri na ithanga na kuu ri no ukora ati mwaki ucio watega maembe matheri mnakoseaga sana mwaki ucio no watega maembe matheri na niguo gutungataga kabici nero kabici kwaja ciena goro muno January na wale mamukagira indo ici mamenye ugu magega kabici mamenye kabici ni redio kinya 170 ciena gorota guthuka mutwe kabici riu koguo no mamukire muembe mangoes yes they are in season yo no githie muranga ri muranga wathi waingira kuma keno ri guthie uguo ri uramakoro na maigitwo matari na andu aingi maramaikaria ona na guku ithanga ona wathi na guku ithanga ri ndukoraga mundu bara asa we warugama ni handikitwo hau upulise kihuni au kihuni mundu ni gwimaga nyumba goka ugacamithio agacoka na muembe urio hau agagutwira ma fresh go to the fresh very fresh the mwara gutwira uthi ukeruitherie ki mbere uthi ukeruitherie mbere they are in season and I try to think no ida na go wa ndaki maisho ndakiwa rege na rege andu ni makibatara gukivanga tondu kanitha-ini ni ukora ati inyuothe ni mo mweka atia ni mo mwatwara mwatega ni mo mwagitega tondu ni mo me in season na ni gukiri riu ugakora ati mubango ni ukoragwo kiri mwega andu makabangana ni murabatara kamutu na nia we noga kana nie ni ngatega mutu ni yogoka ni yogoka na maria ni yogoka na iria we na yoga na matumbe we na we ni thabuni we na we ni sausage indo cia muthemba ru tocio nigetha nake mutungatiri wanyu ndagakimocia agikarite gatagati gatungatiri aria nginya riko na kaona ni mundu mutheru ota imagine mumubuthukeire inyuothe na maembe atikira mwekete kugeria muno rira igungu na kana tutu tungi twang'ae wacho ukona mugithie kumatwara ndui ni mathia makiinagirwo athuri ni manyitanire ndo kana gakonia ya nuthu
kama ebe ciana ciothe citigwo no indo iria cia season ri itegwo gwika atia uko igitegwo tondu it means that ona wagera kwa muthoni ri wagera kwa mundu uri okiri no to nginya uthie kwa mutungatiri indo icio cia in season no uthie na ni ukuhe okay maembe kana kiria ge in season no ucio waku ni amakia ucio ndiraiguire ndori ari ukirwaigire ari ndakahiu ati ni kurikanira marikanire na acirika kanitha ucio ni mundu wina mwako gatwaragirwo indo icio cia gutega ukira gitwaragwo ri no waini no waini peke yake waini ria kwenda waini no atumanikanire ri gikurukia Kristo yone kwenda kwenda kindu ati mundu agituika ati no we riu angona ri kindu kingi ahothagirwo tari tuge mutungatiri wanyu on Sundays ndarehagirwo mitu ndarehagirwo boga ndarehagirwo matumbe na ndwiri you know it will be very very hard for anyone guthie tondu ona thie ri father mutungatiri ura we kwende kumwira mwire riu gutire na indo guku gutire ona ke na riu ona ithuĩ twetereire Sunday ona tutirete kuma ira angiakumwitikia niki Acoka muko oe kanjo amugothage kingi na ndwaigua araiga ati ndari kanyamu no mutungatiri wonire agikuua kabici no kiona kabici ni ithano ri urakimwikira mathabu iyo kamenya ndaiko muthenya wa Tuesday ndaikorwo arite kabici ithano ona ngikimuria ndacionia na mayo tu okorokoro we na mutungatiri ora yo gatuoni ohoro atiri kabici ithano ni ukininite Mwala kwa ukirare na njore ndonire wega ni ndari kanitha-ini Sunday na tiga uguo na matumbe ture igiri koguo tunengere kabici imwe na matumbe na mitu yari 3 nduninite ndio guti andu angimongite bazo ngimenya yari naki baza yari naki ukimenya but you know when you see you have confidence yes and the reason why indo citeka ku githemba kiu ri ni that kwa igateithia andu angi tondu ndangi indo iria itekagwo kanitha-ini let me tell you makanitha maria makoragwo merutĩire tondu andu ni erutĩri mutungatĩri ndanginina indo icio asa ndangiri sindina hawezi na nikionaga aingi ni makoragwo nginya na tu project twao project in the sense ati ni aheanaga irio kuna gwe kundu kuna kuni ari program yake he andu aheaga irio no igwa ni matwaraga irio nginya children's home na kuria kungi tondu indo ici no iragika atia no iroka tondu andu nao every Sunday no nginya ni iragiuka enda no ri tugakiwa ni wega gukirora kira ningi muragitwarira mutungatiri tigeke mutwarira ikara uguo gagikorwo no utegeo na kindu tere season ina guku ithanga ya macungwa inyuo the mwena ngunia igiri cia macungwa nuthu munyitanirio gumukiina ate yamba na mutungatiri cio aikaraga area yo arite macungwa nake akenda guthuka mutwe ola ke mukira haria kirengereria ola nerekanagiriria ni urona ti mukenu agikora kiria mukenu Ola inyuothe arora indo iria ciohetwo ona aria mohetwo na turatathi taroneka yarona raundi uri icungwa ndatigirire nie kungindonire nginya makihotha Weetabix ngira nguria atiri no kaijuru atiri kaijuru agukireana we ne kwenda haroro kindu ningi ona akiheana ri utire mundu ungiuka ati arororo uguo atari na gia kuria muhe Weetabix tangiciendia agarure ciuka mutu no enya moico ireagwo na iria mundu urorora angirute toke mwire Weetabix no muhe iria tondu agithie ukiria na mai mahiu ciekere no ndu riu urategera mutungatiri no tio ndakiwa na wana wategera mutungatiri athie ni uramutegereke atia ari yakirie mundu mugima muthuri sitajukite waku no ngiuke tondu kwina ciana nini no ta imagine muikarana nyina angarete kimurehera Weetabix na kabakuri ati ugekirwo tunyamu twiri twiri njeke ya twiri ndiraiguire undu ucio wi mwega muno wekirwo twiri na karia kabakuri na gaitiririo karia hau iguru riu na gaciko ngigutha ukagutha riu ukaria riu ta wi mwana nä irio tonga cino tonga wake wa fiber eno rete ndå ngå mä rå nä fiber theri ä no
Maembe makĩrĩ kuo nĩ maingĩ in season aria maigĩte ona nobody cares tondũ we hĩndĩ ũthiaga na gũkũ ũguo ũrĩ iembe rĩmwe by the way ũkerwo ciringi 50 yes 50 bob right now rĩu ona magũrĩte goro mũno nĩ ciringi 10 maembe ma ciringi 100 rĩmwe area ya Mũrang'a thaa ici ona ũrakĩũrio gũkua nakĩ akĩwe mũkwenderio ũrakũria atwaiga macigana ciringi 100 rĩmwe ũgũkua nakĩ buti nĩ ũtigetie handũ buti handũ ũtigetie kacekere gĩtĩ gĩkĩ gĩa thutha ũkaigua we Kĩmani katerere customer ũyũ mũtuĩre mĩciko 5 arenderia hana wakere gũkũ na mĩembe ĩkũrorete haha ĩkũrorete ũtuĩrwo mĩciko 5 yarĩga arakũria ũgũkua nakĩ na nĩ igana ndikuaga ũguo koguo nengera mĩembe 20 thiĩ nayo nĩ ndĩrũka kũgĩra ĩyo ĩngĩ ngũkĩhoka akorwo nĩ andũ a Mũrang'a ndatigĩte mambĩrĩria kũgũrĩrwo no rĩu ti mĩthemba yothe ti mĩthemba yothe ĩgũragwo ti wa ng'ae ti tũu he kangĩ nyonaga gaciarĩte hau hama-inĩ ibai na nĩ tũrĩa twarĩ twa tene karĩa kanini twa Gĩkũyũ karĩa karaihu karaiha no kau rĩu nĩ karaihu nĩ kanene ako hau hama-inĩ iba na niĩ nĩ ndĩ rĩu tũngĩ twakĩrĩa twa ngirigaca twa ngirigaca twakwa tũciaraga maembe 2-3 kau njiguaga gĩkohoka karĩa ũgaika arĩ karahokete ũtukũ ngecia nĩ nũgũ igũrũ gũciara ngĩhũrĩra mwene akĩra nĩ kaina kĩhonge kĩngĩ gaka nako nĩ ũrĩa gaciarĩte na tũmaembe tũu tũtirĩagwo nĩ magi tutiri atia nĩ hinya mũno gakora na ũngĩthiĩ harĩa handũ hetagwo Kimbo-rĩ harĩa rungu gĩtaraca-inĩ-rĩ nĩtuo twendagio hau tũingĩ mũno na tuo ndigirĩ kau ũrĩa wĩna toothpick no nginya ũkorwo na toothpick na ti toothpick tu nĩ ĩrĩa ya gakĩrĩa ya karũrigi no amĩmenya nĩ tondũ nĩ ũrĩbatara kũingĩria kau ona nginya ũkĩmeria-rĩ ũkĩmeria cama ũcio gũkĩrĩ ndigita inya itigagwo mũmero-inĩ ũkarigagwo mũndũ ũcio arakororio nĩkĩ no ũngĩaria na ndagĩtarĩ akwĩraga atĩrĩrĩ ũkĩrĩa maembe macio-rĩ ndũbataire kũrĩa na kahiũ ũbataire kũrĩrĩa ũguo ũkarĩ thũgũna ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu nĩ ũndũ wa fiber ĩyo na kwahoteka ũrĩkie nginya kĩbũgũ kĩu ũgĩatũre nginya thĩinĩ gĩkanyamũ kega mũno ge thĩinĩ gakĩrĩa ka white ũkarĩa kau ũkarĩ ũtonga wa omega 3 ũtonga wa omega 3 kau gatiendaga gũteo kau no mũcamo gatarĩ mwega no nĩ karĩ ũtonga kau koguo rĩu nĩkĩigua ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ olino maembe nĩmo mekuo marĩ in season na maembe nĩ hinya mũno ũigua mũndũ agĩkwĩra ndiriaga iembe na the beauty nĩ atĩrĩrĩ the beauty tũmaembe tũu tũtahũragwo nginya ndawa-rĩ na tũu rĩu ngũkũyaga twa Gĩkũyũ tũu-rĩ thaa ici tũciaranĩire na maya mangĩ yes ũyũ waku ũratũraga rĩngĩ na kĩbũyũ ng'ong'o ũhũraga ndawa nĩ ũndũ wa magi kau gatirĩ ũguo aca ona ndũngĩkinyĩra kũrĩa gakoragwo no gũkohoka garakohoka my neighbor ũcio-rĩ I think it was last year endagia na hurubarũ tũu twakĩrĩa wenda hurubarũ nĩ igana kũbangĩra wega tondũ rũhonge rũmwe na ndũngĩnina rwako wacokaga nengera ciana iria ikĩnegena mararĩa gĩkanyi noho tondũ ĩkũruta ndigi arutwo ndigi no ĩkũruta ndigi no Ngai akĩrĩ hinya tondũ rĩrĩ gũtirĩ andũ ũngĩcera Mũrang'a thaa ici wage mũndũ gũgũtuga na maembe yakwa ndĩatuĩkanire na kũu ithanga reke ngwĩre hau ndarũgamire mũthuri ũcio akĩnjĩra ikara thĩ wenda mbeca cigana ngĩmwĩra reke nyambe njanme mũrehere ndũ ĩrĩa twĩre njĩra mbũrũ mũrehere ndũ ĩrĩa
Na ni ukiria mere maembe ndota ukiria ati macio maingi. Maembe no ukiria maingi. Ni undu cukari ucio naguo is too much. Yes. Riu no anga riu ona wi mucio ona waikara ona ongiria maingi urita maingi kuria matano kaigwa no igani. No igani. Ona matano kumarutia ha. Tu mingiriti tu. Tu mingiriti tu ni uria. Tu ni kindu turiagira sama. Tu ni uria. Na tu ni twega ukiria nginya gegothe. Yes. Utegutinda nginya ukiwa. Ugagathambia. Kau no ugathambia ugathambagia. Ugakahura kiria tari mbero uraria. Tuturie ndako. Tuturie ndako utinda ati agogika ati mama githungu ri. Ni mo mendako tondu nario thiini nginya ndigiritire. Ndigikare ndirikana ndu semanagia na kigunyo kiigana kiria gikoragwo mutu-ini wa mburi. Uthiite kuruma wega thiini. Wakora ni thuku. Ni thuku. I'm telling you. Kameme Classifieds. Meciria marakienda na kiria meciria marakienda tikio ngoro ireka atia irenda no riu ukoragwo wi compose no gakorwo he ngai hindire indo icio cieri ireka atia irarutithania wira hamwe tondu ti ngoro iyaga aca meciria ngoro thino ngoro wira no akuhura thakame ngoro raia ni uriku eka hora thakame hinya ukathira mbere kugia hinya wa kuia yes kurumana ithe ndukuona kuigira ria ngimitego iyo ndu cia muthemba ucio macio mako maimite in the brain no hindi ria tungiuga ati brain yaku na ngoro yaku riu cie hamwe working at par no nginya ukorwo na wi mwena uria wa positive mwena wa ngai ni gukionania we uthiite wega muno maundu maku na maundu manyorokete maundu maku mesawa ni tondu riu ni ukiona kaingi na kaingi ngoro na kindu gitagwo meciria ititwaranaga aca kana ni mundu ati akwire ati ni ngoro ni ngoro aca ti ngoro nginya ria ngoro yakwa ni aregire mundu ucio tiga ni meciria it's the brain ni tutikigwa andu amwe nake ngoro yakwa ni amuregire it's the brain ngoro ni rutaga wira ucio ngoro wira no akuhura thakame Riuri wa nyoike wena iga jomorie ngoro ira ni wake oka ni akuhura thakame meciria ri ni mo gaturuka uhoro meciria mo gaturuka ni mo mathaga kanua kuga ati mundu ucio ati ni tware maniru mundu ucio ni muici mundu ucio ni murogi mundu ucio ndingenda kuona akui nake mundu ucio ni mumenete taki ni tutiketha rukirio thuthurie mwanake tutikirugirwo thuthurie mwanake ndie no kuma ingiuma ngoro yakwa yamuregire ti ngoro ni meciria ni wameraga kanua ri wagekuga kanua ri wagekuga ni ukoragwo thuthuritie muno no gakirora mundu ucio no gakiona ni ma mutingigikwa atia mutingirugirwo hamwe riu ni kio gukiuga guti undu wa meciria nimo riu ngoro ni kuigirwo igenyo nyingi muno no umenye kuu ni kuo ithima cia moyo ciikaga atia cikoragwo na no kuo gikaro na gituro kiria kinene muno kia roho wa ngai ni ngoro-ini riu tegicoka unjire ati kwina roho uikaraga kundu kuna confess na gukaruta testimony ya ati ni menete ni thuire ndingienda ucia hana ucia tarie no icio ni stories ya the brains brains ni cikoragwo cigithemba kiu nikio wonaga ngoro ni gituro riu kiria kia mwene hinya wothe iga ni kwendaga guikara ni kwendaga gwika atia guikara aikare kou thiini waku nigetha gutongoragie na gwathage na witwarithagie na mbere no gukira andu makimuingatire kou riu ngoro yake ikoragwo iri uguo ihuraga thakame kuri free ungiona makingata ngai orani ungiamakire ukarigwo ati koguo no maingata ngai mundu wa niwe mwene ngoro io ni mundu gwitwa James Wanyoike featuring Paul Waiganjo rwimbo rwitagwo mwathani ni ngwenda wa mwaka wa 2020 oh yes asante sana